Nĩ igongona rĩraiyũirwo nĩ kĩeha na maithori rĩa kũhurokia andũ erĩ arĩa makuire mutino-ini wa ndege bũrũri-inĩ wa Ethiopia. There is life after death. Ũndũ wa kĩeha hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩ atĩ famĩlĩ ĩno ĩrathikire tĩri arĩ ta kĩonereria gũkũ magĩeterera ũthuthuria wa DNA ũtabanio. Aciari a Stella Osebe na mũriũ Adam matinahitha kĩrĩro kĩao kĩrĩa makoretwo makĩgerera kuma hĩndĩ ĩrĩa mutino ũyũ wahanĩkire, makiuga matikoretwo na ũnyitanĩri na mũno kuma kũrĩ thirikari cia mabũrũri maya merĩ. It has not been very good for us ever since this crash happened, because we would have expected some assistance and cooperation from the Ethiopian Airlines and by extension Ethiopian government, but that one never forthcame, and we came home having not been assured of the remains of my daughter and my grandchild Adams. Atongoria arĩa marekinyĩtie matongoirio nĩ mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mũgirango ya mũhuro Mingo Magara nĩ morĩtie thirikari kũrũmĩrĩra makinya ma mabũrũri mangĩ ma kũgiria ndege mũthemba ũyũ kũhũthĩra rĩera rĩa Kenya. Safety as a measure is critical, and that we want the government to expedite the issue of investigations and the DNA thing to be done, concluded, so the truth comes out. Even Kenya, now that Europe and other countries have banned 787 MAX, Boeing, from their airspace, may the death of Stella now and the others who lost their lives in that Boeing 787 MAX, Kenya should follow suit and ban the same craft in the skies of Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wagacũmwo.